Ihiga riria urona rithundiirie haria gacumbiri-ini ka mutito wa Kihiga nirio ritumite muthe Jakubu Kamau abange rugendo rwa kuma na rumoro nginya guku Meru. Muthe Kamau augite ngai ni akoretwo akimuonia kiroto-ini ati ihiga ria cumbi riria mutumia wa Loti atuikire aga gwathikira ngai riri mwena wa Meru. Nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe akoya kĩhotwe gĩtuĩke mũcibi wake. Kuraya na kĩoneki kĩrĩa ngai amuonetie, Kamau no ugite ari mwana aciari ake ni mamwiraga ati ihiga riu riri Meru na riu ni arikitie gwitikia thutha wa kung'ethanira nario maitho kwa maitho. Niĩ ngwĩtĩkia mũgambo ũcio wanjĩrire ũguo tondũ nĩ ndariona na twariona na andũ angĩ nĩ aira tugwethera tuone uge wa ngai. Guku akiuga atiriri na ciega ota cia mutumia ta githuri, thutha na mutwe. Sasa ibandi tuko naona ile ndio metikitie. Sasa hiyo ni shingo, kichwa yake na iko juu. Guku andu magithina mbere na kuiga witikio wao maundu-ini matiganite, kama ugite no ni njira imwe ya ngai kwionania bururi-ini uyu. Kuni ugite ni makinyu mandu anyinyi mambiririe kumaguriria maundu meyonerera maitho mao. Nundu ucio ngai ni twagucokeria ngatho ona muhera wega-ini waku na wa murugu ucio Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Na riu Kamau enda kioneki ati kuri undu ungi ukwiyumiria kirima-ini kia Mount Kenya. Nyandikite maundu macio ona marithiti ndiona o maria ngigataga no ndire ndamera paki ndire ndamera kiria ngeiraga ndimeraga ndathio kuhoya. Ona gukiri uguo Joseph Mwirige muikari wa guku Mukinduri augite ihiga riri rioikaine ta miciere ritwa riria riheagwo kiumbe kia mutumia. Mwirige augite aikari a gicigo giki marerirwo moye ati ihiga riri ni mutumia wareithagia mutitu-ini ucio akiura na ndacokire kuoneka ringi. Na rio riu marigainie ni muthuriwe uria mareithagia hamwe. Watu wale walikuwa kwa barabara wakakuwa wanamwangalia. Na hiyo ingine tukujua bahali alishaenda na aliacha, yani alikuwa amebadilika tena akakuwa njiwe. Kuringana na murangiri umwe wa mutitu ucio wa Kihiga, mutitu uyu ni mutheru na gutira mundu witikiritio gutema miti kuo. Ihiga riri riguthina mbere na kugitirwo niguo rionagwo ni njiarwa na njiarwa. Kiuria kinene riu ni riri, ihiga riri ni mutumia wa Loti kana ni mutumia uria wareithagia? Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.